Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Itugĩ. Nĩ tũcokereirie na tũgacokereria na mũrurumo mũnene gatagatĩ ka atumia arĩa ndĩrĩkũrehagĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Itugĩ. Nĩ atumia arĩa mararũĩra iturwa itiganĩte cia ũteti kũu kwanyu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraranĩria na mũtumia ũmwe ũrarũgama gĩturwa kĩa ũngavana kana ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Reke tũmenyane nake. Karibu sana na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũka Inooro TV. Thengiũ mũno Winrose. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Cicely wa Kariũki kana nyina wa Msoo. Gũkũ nĩkuo mũciĩ, itũra rĩrĩ rĩa Nyandarua no mũciĩ biũ nĩ Tumaini itũra thĩinĩ wa constituency ya Karau. Nĩ njikarĩte itũra rĩrĩ rĩa Nyandarua mĩaka ĩhĩtũkĩte 30. Nĩ kũhika ndahikire Nyandarua, nĩ manyendire na niĩ ngĩmenda na ngĩrĩ o gũkũ na ndirabanga atĩ nĩ ngwehera Nyandarua tondũ gũkũ nĩkuo rũrĩra rwakwa rũrĩ. Ndaciarĩirwo Embu na nĩ ndaikarire Embu mĩaka ĩigana ũna, ngĩcoka ngĩkorwo ndĩ mũikari wa Thĩka, nĩkuo ndathomeire, Thĩka Primary, ngĩcoka ngĩthiĩ Maryhill, ndauma hau ngĩcoka ngĩthiĩ Machakos, na ngĩcoka ngĩthiĩ University ya Nairobi. Nĩ kĩnjuge ndĩ mũtumia kana mũndũ wa kaunti nyingĩ. Thengiũ mũno. Andũ nĩ makuonire o gũkũ Inooro TV ũkiuga rĩu nĩ watiga gũtuĩka minister wa maĩ, ũrenda gũthiĩ rĩu na kũu nja ũkagerie kana ũgĩke maũndũ mangĩ. Na oho tũrakuona ũkiuga rĩu ũrenda gũtuĩka governor thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mareyũria nĩkĩ kĩngĩtũma ũtige gĩturwa kĩa thirikari nene ũthiĩ ũgethane na gĩa thirikari ya kaunti. Ndikuga nĩ kũnogio nogetio nĩ gũkorwo ndĩ minister, tondũ ti wĩra wa kawaida nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra ingĩtĩĩra tondũ to andũ aingĩ makoretwo mena mũnyaka wa gũkorwo atĩ no maikarĩte no maikare cabinet mĩaka ĩyo ndĩraikarire. Ngacokeria President Uhuru ngatho nĩ kũhe kanya kau araheire tũkaruta wĩra na ngamenya maũndũ maingĩ mũno, ngethomithia maũndũ maingĩ, ngathoma maũndũ maingĩ kũrĩ boss yakwa na arĩa tũrakĩrutaga wĩra nao, na ngona atĩ chance ĩyo ndĩrahetwo na niĩ ndĩrahotire gũteithia Akenya, mũkenya wa kawaida, na nĩkĩo ndĩrarorire ndatara mathabu ndĩrona nĩ ndĩrathiũrũrũka Nyandarũa mũno, nĩ ndĩraigua andũ a Nyandarũa aikari ũrĩa marenda. Nĩ maranjĩra na nĩ njiguĩte na kayũ kanene andũ aingĩ, o ũguo ndauga kuma Kenton gũthiĩ nginya Karamton, makanjĩra wa Kariũki ko ũtangĩciria no ũke na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra mbaru. Ihinda rĩakinya nĩ tũgũgũtirĩrĩra na tũkũnyitĩrĩre ũthiĩ through nomination na twauma hau nĩ tũgũkũnyitĩrĩra nginya ũhutie karigi. Nĩ ũhoro wa gwĩcũrania na nĩ ndaikarire mũno ngĩciragia kana nĩ ndĩraigua wega kana kweri ũguo maranjĩra noguo. Na nĩkĩo ndĩrokire, ndĩrakinya deadline ndona nĩ yakinya, ndĩrathiĩ ndĩracoka o kwĩ President Uhuru Kenyatta, ndĩramwĩra nĩ njarĩtie na bamĩrĩ, matirĩ na thĩna, niĩ nĩ ndĩcirĩtie mũno makĩria na ngahoera ũhoro ũcio mũno, ko ũtangĩnjĩtĩkĩria thiĩ kũu macinani, tondũ ona macinani nĩ kũbatiĩ atongoria arĩa marenda kũrutĩra wĩra na njĩra ĩ gatũ na njĩra njega. Nĩkĩo ndĩroire ikinya rĩu, rĩtiarĩ ihũthũ Winrose ndingĩkũhenia rĩtiarĩ ihũthũ tondũ gũthiũrũrũka gũkũ na kũhoya kura no wĩra, no ũrĩa wĩna bata rĩu we arĩ we nĩ gwĩtĩkia atĩ no ũhote kũhoya kura ici Ũkendeka nĩ andũ magakũhe kura, Mwathani agagũtongoria na woka kũruta wĩra ũgakĩruta wĩra ũroneka. Okay, thĩinĩ wa board ona ministry iria ũtongoretie thĩinĩ wa thirikari nene, nĩ maũndũ maingĩ ũcemanĩtie namo na nĩ maingĩ mũno ũthomete thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũgereire. No ũtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire na nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũthomete kĩrĩa ũkũrehera aikari a Nyandarua gĩ ta ũgĩ? Reke njuge ministry icio ngoretwo nĩ ikoretwo ciĩ ministry ũngĩkiuga ikoretwo ciĩ na maũndũ mararĩrĩrio. Akorwo no ũririkane kũrĩa kwa mbeũ njĩthĩ, ndaingĩrire kũndũ kũu rĩrĩa gwakoretwo kwĩna inegene, kwarĩ na inegene mũno mũno makĩria. Na ndauma hau ona ndoka gũkũ kwa ũrigitani onakuo nĩ ndakorete kwĩna inegene o ũguo. Ndoka gũkũ kwa maĩ nĩ ndokire ngĩkora kwĩna inegene tondũ project nĩ iraikara itarĩ cirathira. Project kuma rĩrĩa yambĩrĩirio ĩna budget na rĩrĩa ĩkarĩkĩra nĩ ĩgakorwo nĩ ĩraikara mũno. Ngĩkorwo nakuo ũhoro wa mĩgũnda, project ici nene, mĩgũnda nayo ĩgakorwo kũheo mĩgũnda kana kuona mĩgũnda na nĩ kũgũra tũragũra ta thirikari nene, ĩgakorwo nayo nĩ ĩraikara mũno, na arĩa marenda kwananga thirikari kana kũnyarira thirikari ndĩgathiĩ na mbere, magatuĩka nao nĩ mararehe siasa mĩrandi-inĩ ĩyo ya maĩ. Ũguo nĩ ndokire na ngĩũka na formula. Tũikarĩte na timu yakwa ngĩmoria rĩu rĩ, tondũ ndoka gũkũ na ndaigua project itirathira rĩ, tũgwĩka atĩa tondũ no mũhaka tũgarũrũkĩre, tũgarũre ũhoro ũcio. Tũgĩikara thĩ na tũgĩcira, thutha wa wiki igĩrĩ nĩ twokĩte na formula na tũkĩambĩrĩria gũkorwo atĩ tũtira supervise project cia maĩ tũikarĩte Maji House. Tũgĩkorwo o wiki o wiki twĩna program cia gũthiĩ kwĩrorera na maitho maitũ mĩrandi harĩa ĩkinyĩte, tũgĩkorwo akorwo ndĩ Mandera, PS wakwa e Lamu, my assistant minister e Bungoma, mũthenya ũyũ water secretary nake Marsabit, nĩguo tũtigeterere ũhoro wa maratathi. Na twagĩthiĩ harĩa nĩ tũgũkora contractor, tũgakora arĩa mararuta wĩra na tũgakĩmahe na tũka agree ũhoro wa deadline na makahanyũkia program. Ngakenera mũno kuga atĩ ihinda rĩu ndĩraikarire ndĩra supervisire project hakuhĩ 700 bũrũri mũgima, na hawa ndĩrokaga kwehera project makĩria ma 110 nĩ irarĩkĩte. Ũgĩ ũcio wothe wĩmathĩire rĩ, ũrabanga kũwĩikũrũkia atĩa nĩguo ũgune aikari a kaũntĩ ĩno ya Nyandarua? Windrose, ngũtwara ũgĩ ũcio wothe tondũ ũkĩrĩ mũingĩ. Nĩ ndĩrakorirwo ndĩna mũnyaka mũno gũkorwo atĩ ndĩ ministry iria cio ciĩ cia gũtungata mũikari o harĩa arĩ. Ũgĩ ũcio ndĩ naguo nĩguo ndĩrenda gũikũrũkia matũra-inĩ. Ũngĩcoka na thutha, nĩ njikarĩte ngirigaca mĩaka mĩingĩ, tondũ ona itatuĩkĩte PS ndarĩ CEO wa Tea Board of Kenya, na ũrĩmi ti mũgeni kũrĩ niĩ. Nĩ njũĩ kĩrĩa kĩragia mũikari wa Nyandarua ũhoro ũkoniĩ productivity kana kũrĩma na ti kũrĩma kwĩna kiumithio. Nĩ njũĩ mũrĩmi wa Nyandarua ndangĩ continue kũrĩma tĩri ũtathimĩtwo, tũmenye tĩri ũcio ũrenda fertilizer kana ũrenda gũtiritwo atĩa nĩguo kiumithio gĩkorwo kĩ igũrũ. Ujuzi ũcio nĩguo ndĩrenda kũrehe gũkũ. Wathiĩ na mbere ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, nĩ njũĩ ona ta haha ũgĩthiũrũrũka Njabini nĩ wona mbeũ njĩthĩ harĩa maikarĩte harĩa mũng'etho matarĩ wĩra. Ndanakorwo kuo gũkorwo ndĩ minister wa mbeũ njĩthĩ. Ũguo nĩ kuga rĩ, ngũrehe ujuzi ũrĩa ndĩrarutire kũndũ kũrĩkũ kũrĩa, njũke tũnyitane na mbeũ ĩno njĩthĩ, tũbomu ikundi o iria twabomete rĩrĩa ndarĩ minister wao, twambĩrĩrie kũiga kagĩna o kanini o kanini na twethe mawĩra. No mũno makĩria rĩ, na haha no ũkorwo ndũĩ onawe Windrose, niĩ ndauma university wĩra wakwa wa mbere warĩ kũndũ gũgwĩtwo Ken Invest. Ken Invest nĩo methaga onjoria, nĩkuo ndambĩrĩirie wĩra wakwa. Nĩ njũĩ kũrĩa onjoria methagwo na nĩ tũgwethana nao nĩguo moke gũkũ, ona arĩa maciarĩirwo gũkũ magĩkorwo me Nairobi kana Mombatha kana kũrĩa kũngĩ. Na nĩ twambĩrĩirie kwaranĩria nao na nĩ ndĩrona ta marakena atĩ no macokie ũtonga wao gũkũ matũra-inĩ nĩguo mandĩke anake arĩa na mandĩke atumia arĩa mangĩandĩkĩka na matarĩ na wĩra wa kũruta ndagĩka ici. Ndĩ o hau njuge mĩaka ĩyo ndĩraikarire ĩrĩ ndĩ minister wa ũrigitani, ndarĩ na mũnyaka mũno gũthiĩ mabũrũri merĩ. Bũrũri ũmwe nĩ Cuba, bũrũri ũrĩa ũngĩ nĩ Thailand. Na ma minister a health arĩa ndakorire kũrĩa nĩ manyitire guoko na njĩra ndikĩru mũno, magĩkorwo na nĩo marahe mentorship ya kuga atĩrĩrĩ, ũrigitani mwega to mũhaka ũkorwo nĩ gwaka building kuma haha nyũmba ĩgakinya o kũrĩa ĩna ngoroba 20. Ũrigitani mwega nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ very simple, twĩtaga prevention. Maĩ namo, kanya kau ndĩrarĩ nako mĩaka 2, ĩrarĩ hakuhĩ mĩaka 2, ndĩnaihũra 2 biũ, ndĩ minister wa maĩ. Project icio ndĩrambĩrĩirie na iria ndĩra supervisire ikanyonia atĩ kũiga maũndũ me simple na ũkorwo nĩ ũra consult, ũmenye andũ arĩa ũrahudumia mabatara mao nĩ marĩkũ. Nĩ ndĩrambĩrĩirie project cigana ũna gũkũ na kũgerera njĩra ya public participation. Ndathiĩ matũra-inĩ ngoria mũikari wa itũra, akorwo nĩ Upper Gĩtwe, thĩna ũrĩa mũnene wĩnaguo nĩ ũrĩkũ. Ngaheo proposal yandĩkirwo 1972, project ya maĩ ma kũrĩma haha handũ haretwo Soko Mpya. Ũhoro ũcio ngona no wĩkĩke tũngĩhũthia maũndũ. Mirioni 25 ikahe aikari makĩria ma 1000. Upper Gĩtwe na makambĩrĩria kũrĩma. Ngetĩa mũno tondũ kana ngakena mũno tondũ mũthenya wakwa wa mũico kũruta wĩra thirikari nĩ ya President Uhuru Kenyatta nĩ ndĩrarugũririe project ya irrigation maĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyonjoro. Nĩ ndĩramenya mũikari wa Nyandarua agĩkwĩrorera ũguo na akona wĩnyihia waku kuma gĩturwa-inĩ kĩa thirikari nene nginya gĩturwa-inĩ gĩa county, nĩ ararigwo nĩkĩ kĩragiririe Cecily ecirie kuoya gĩturwa kĩngĩ ti kĩa MCA, ti kĩa mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge, ona ti kĩa women rep, kĩa mũmbunge wa county. Nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie o gũthiĩ he gĩturwa kĩa gavana? Ndĩronire ũhoti ũrĩa ndĩnaguo na ũmenyo ũrĩa ndĩnaguo na exposure kana mathomo marĩa ndĩnamo nĩ maiganĩte Cecily wa Kariũki kuga kĩa gavana nĩkĩo hihi kĩngĩhota gũteithia mũikari wa Nyandarua. Na nĩ tuge gũtirĩ gĩturwa gĩa ũtongoria kĩnini kana kĩnene kũrĩa kĩngĩ, no nĩ ndĩrenda mwerekera ũrĩa ndĩnaguo nĩ kũhutia andũ aingĩ a Nyandarua, a Nyandarua o ũrĩa ingĩhota. Na ndakĩrora harĩa ndĩrarĩ ngeciria nĩ njũĩ tũmaũndũ tũigana ũna tũngĩteithia mũikari wa Nyandarua. Ũhoro ũcio ndakwĩra nĩ ũranindire ona mwaka ũmwe o ndĩciragia o ndĩũragia nĩkĩ ũrenda na ũrenda ũguo nĩkĩ. Mũico-inĩ kwaranĩria na andũ aingĩ na gwĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra atĩ no hote ndĩraikũrũka kũndũ gũkũ na ndĩrona no kũroka wega. Nĩ tũraigua ũkĩgweta mũno matũra ma kaunti ya Nyandarua na ũkauga nĩ warĩtie na andũ nĩ ũthiũrũrũkĩte nĩ ũmakorete kũrĩa marĩ matũra-inĩ. Ũkĩaranĩria nao rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ we wĩyoneire na ũkemenyera na magakwĩra atĩ maya nĩmo mathĩna marĩa maratũthumbũra mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua? Maranjĩra atĩrĩrĩ Winrose, gũkũ matũra-inĩ ndĩrendaga kũgarũrĩra kana ndĩrenda kũgarũrĩra maũndũ marĩa maingĩ ũrĩa nyonete magĩkwo tondũ ni mindset yakwa kana ũrĩa ndĩciragia, ndĩciragia from solution ya kaũndũ. Ndĩrera aikari a Nyandarua atĩrĩrĩ, manifesto niĩ ndigũka nayo tondũ ndirĩ. Inyuĩ mwĩ gũkũ matũra-inĩ nĩ inyuĩ mũĩ, kwĩragwo mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrariti mũroki. Niĩ thĩna harĩa Tumaini ũrĩa njũĩ, nĩ njũĩ. Na ndaria na mũikari wa Nyandarua o kũndũ arĩ, ngona ta ta tũraria na ta tũracora manifesto tũramĩandĩka na mũikari wa Nyandarua. Makanjĩra atĩrĩrĩ, mena ruo mũno ũhoro ũkoniĩ ũrigitani, gũkorwo thibitarĩ itirĩ ndawa na arigitani matigana gũkorwo mekuo. Twauma hau makanjĩra atĩrĩrĩ, mabarabara maitũ ma access rĩ, nĩ maratũgia mũno tondũ ona rĩrĩa twarĩma na nĩ kwaura hanini, irio, kabici na karati na iria ingĩ irarĩo nĩ ng'ombe. Andũ aitũ rĩ, rĩrĩa tũrathiĩ gũthika andũ aitũ na kũu thĩinĩ macinani biũ biũ rĩ, ona bunda itingĩtĩria, itingĩkinya, mĩĩrĩ itũ tũrakua na moko. Ndaria na mbeũ njĩthĩ nao rĩ, arĩa mangĩrutĩra tũmaũndũ na moko mao na nĩ wamona o gũkũ rĩ, magatuĩka nao no twende tũheo iganda handũ tũngĩthiĩ twĩrutĩre wĩra na moko maitũ. Arĩa nao mena wĩra wa jua kali makauga atĩrĩ, ona ithuĩ no twende iganda njega, na nĩguo ciana ici irathiũrũrũka gũkũ nacio rĩ, magoka mũndũ agaikara haha tũkamũturĩnĩra handũ harĩkũ, ĩtagwo apprenticeship, ngamaigua mũno. Atumia rĩ, ona aya tuma nao haha na nĩwamona rĩ, nĩ atumia tũyaine na twendaine. Makanjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa warĩ minister wa mbeũ njĩthĩ na atumia rĩ, nĩ tuonire igĩna cigana ũna through mbeca cietagwo women fund. Ko ũtangĩcoka ĩ, sacco icio na merry go round citũ nacio rĩ, ũtuonie ũtuonererio kũu twathiaga ĩ, tũteithĩke ĩ, mũndũ akoragwo na kĩng'otore mũhuko. Magacoka makanjĩra atĩrĩrĩ, ti ha wĩra rĩu ũrĩa marenda marutĩrwo, makauga atĩrĩrĩ, nĩ tuonete mbara gũkũ kaũntĩ itũ, mbara ndaihu. Executive na county assembly makarũa biũ magatwarana igoti, magathiĩ igoti makarũa, gũgatuĩka atĩ ona tear gas karau nĩ ũrakora rĩu ona mbara irahorerio na tear gas. Tũtirenda mbara. Ndagĩthikĩrĩria handũ ndĩraikarĩte karau rĩ, na atumia na athuri, ngĩmoria mũrenda atĩa, hihi rĩu mũrenda atĩa, mũrenda mũndũ mũtongoria ũhana atĩa? Makĩnjĩra tũrenda mũndũ ũgũtũrutĩra wĩra na arehe thayũ kaũntĩ. Niĩ Cicely wa Kariũki ndĩ gatũ rĩ, nĩwaigua nĩ manifesto tũrandĩka? Ngĩoya slogan yakwa njĩtagwo maitũ wa wĩra na thayũ tondũ nĩguo manjĩrire. Nĩ gũkoretwo na ngucanio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua na rĩmwe ngucanio ici igathiĩ igakĩra ona mũno, ũkaigua nĩ gũikanĩirio ngundi, hihi wabici nĩ ihingirwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrerorera wĩ ta mũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na mũtongoria ũrenda gĩturwa thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua, ũiguaga atĩa? Ũngĩkoya gĩturwa gĩkĩ rĩ, ĩ kĩama kĩringĩke ũtuĩke nĩ wathurwo, ũgacenjia atĩa gũtigĩrĩra atĩ nginya mbunge ya kaunti ya Nyandarua na wabici cia kaunti nĩ kwagĩa na thayũ? Atĩ ndũngĩkena wĩ mũikari wa Nyandarua, na nĩguo marauga matikenete, ndũngĩkena rĩrĩa ũrokĩra ũgakora no mbara, ndũngĩkena rĩrĩa ũrona atĩ wĩra ndũrathiĩ na mbere tondũ nĩ kũrũirwo. Ũguo ndĩ ta mũikari wa Nyandarua nĩ hana acio angĩ, tũtikoretwo tũkenete. Reke njuge kũrehe ũiguithanio wĩra-inĩ ti ũhoro mũritũ ũngĩkorwo nĩguo ũrenda. Na angĩkorwo nĩ ngoretwo ministry ciĩna andũ aingĩ rĩ, ndũrĩ wona mbara cia mũthemba ũcio na itingĩgĩkorwo kuo. Tondũ niĩ ndathiĩ handũ nĩ nyendaga kwĩra andũ niĩ ndiũkĩte gwathana, ndiũĩ ũguo. Ndiũĩ ũhoro wa gũtuĩka dictator nĩguo ĩtagwo. O ũgĩthiĩ na mbere na kambĩini ciaku cia gwethana na gĩturwa gĩkĩ gĩa ngavana thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua, Nĩ tuonete maita maingĩ atumia arĩa marethana na iturwa nĩ macemanagia na mathĩna maingĩ, mamwe mamo arĩ andũ kũmonithia matingĩhota, angĩ makamaikĩria ciugo, angĩ magakorwo nĩ atumia mararũa na atumia arĩa angĩ. We ũgĩethana na gĩturwa gĩkĩ rĩ, nĩ ũcemanĩtie na maũndũ macio? Kũrumwo nĩ ndĩ tayarĩ na no sawa, kũnyũrũrio no sawa, gũtũmĩrwo no sawa, ũrĩa arĩa megũtũmwo moke meke ona ngerũ no sawa, no atĩrĩrĩ, ndingĩkorwo ndĩratigire wĩra wa minister, wa cabinet secretary harĩa, njũke ndarumwo njoke kana njehere, ĩhĩ tũtikwehera. Tũgwĩka campaign cia nomination na campaign ciĩna thayũ, tũtikwehera. Na atumia na athuri ona anake nĩ maroka na hinya mũno kuga atĩ we nĩ tuonete ũguo nĩ tũkũrũgama nawe. Mũnini wa ngavana rĩ, nũ? O mũthenya na maũndũ maguo tũtirĩ tũrakinya hau. Cecily wa Kariuki ndarĩ arakinya hau tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa kwaranĩria na Wanjikũ na Njoroge na Mũthoni. Nĩ tũgũkinya harĩa tondũ o ũguo ũrathiũrũrũka noguo ũrathiĩ ũkĩmenyaga no nĩ tũgũkinya hau na no tũrĩaria. Matanya maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa ithurano ici cia Wamunani? Ngwĩhoka atĩrĩrĩ Winrose, nĩwona kũrĩa wangora atĩ ona ũkoretwo ũrenda twarĩrie twĩ Nairobi na ngaga biũ, nĩkĩo wangora gũkũ, tondũ nĩ njũĩ nomination nĩ ũhoro mũritũ ũhana o ta gĩthurano kĩo kĩenyewe. Na ndĩrathiũrũrũka na matũra gũkũ kũhoya kura icio cia nomination na kũiguithia andũ kĩoneki gĩakwa nĩ kĩrĩkũ na kũmathikĩrĩria nĩguo nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka kwĩ mũikari wa Nyandarua. Ũguo niĩ Winrose nĩ ngwĩhoka mwathani atĩ ndinatiga wĩra wa ministry njũke nduĩke atĩ nomination nĩ ngũhagũranio. Njũkĩte kuga atĩrĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie tondũ nĩ thikĩrĩirie party leader ũrĩa arauga, gĩthurano kĩa nomination gĩgũkorwo kĩna waragania, atĩ we ũrendekana nĩ andũ, we wĩna kĩoneki andũ maragwĩtĩkia, nĩ ũgũkorwo magĩkũhĩtũkia stage ya nomination na njĩra ĩyo ya nĩ ngwĩtĩkia. Noguo ndiũkĩte haha njuge what if, ndĩrona karigi harĩa mbere. Haya rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kaunti ya Nyandarua ĩ icigo cigana cia ũmbunge na ĩna wondi cigana? Gũkũ tũkoragwo na wendi na wondi 25 25, tũkoragwo na constituency ithano, nĩyo ĩgwĩtwo Kĩnangobu, Kipipiri, Karau, Njororoko na Ndaragwa. Wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua ũgĩthiũrũrũka matũra-inĩ nĩkĩ wendete kũrĩa? Minji ti njũru, ũngĩrĩa minji na karati na kabici ũguo rĩ, ũgoka wega. Ithuĩ ndũrona ũrĩa tũhana. Minji na karati na kabici. Igoka, ũgoka Kau nĩ gatowero. Nĩ ta kamũkimo, ũgoka wega. Thengiũ mũno Winrose na timu yakwa yothe, yaku yothe nĩ mũngenagia. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwa Inooro TV na ithuĩ tũrakwendithĩria wega thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩaku. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũnyitanĩri waku ona kwĩrorera tabarĩra ya Itugĩ ũmũthĩ. Thengiũ.